Macũngĩrĩrio ma tharĩkĩra ĩrĩa ĩratabanirio nĩ maabitha a borithi kũrĩ atongoria mwena wa mũng'ethanĩro mwena wa Kĩgumo mũthenya wa ira nĩ kawega ngari-inĩ ici iria itigĩtwo moko-inĩ ma maabitha a rũhonge rwa kũnyabara ũruti wĩra wa maabitha a borithi rwa IPOA nĩguo kũitabanĩria ũthuthuria ũrĩa ũrakuruhania nginya kũruta rithathi iria itigĩtwo ngari-inĩ ici. The police themselves, not the goons. The police themselves are the ones that attacked us. All those vehicles that have been destroyed, more than 10 or 15 of them, they have been destroyed by police officers in uniform. Ngari ici iria nĩ cia mbunge Joseph Munyoro wa Kĩgumo, Vincent Munyaka wa Machakos Town, mũmbunge wa tene wa Kĩgumo Jamrek Kamau na ya timu yao ya andĩki a mohoro irahũrirwo marĩthathi na irathũkangio nĩ maabitha a borithi arĩa mararongoreirie kũgiria na njĩra yothe atongoria ya kumana na gũtabania mũcemanio wa mũingĩ taũni-inĩ ya Kahuro, ũndũ ũrĩa makũmithĩtie na njĩra nene makiuga ĩrarĩ njama ya kwenda kũmagera ngero. Na mũthigari wothe ũrahũthĩrwo nĩ tũgũthitanga thigari o mũndũ athitangwo na rĩtwa rĩake nĩgetha indo ici tũkũhũthĩra matũcokerie indo ici. Na rithathi icio igĩrĩ harĩ ihũrĩtwo, ya mbere ihũrĩtwo harĩa njikaraga no thutha hanini. Ũguo nĩkuo akorwo ngari yakwa ĩrarũgamĩte ĩngĩranyitire o kĩũngũ-inĩ haha, no tondũ ngari nĩ gũthiĩ ĩrathiaga koguo ĩraringa haha thutha hanini. Nĩ kumana na tharĩkĩra ĩno maabitha a rũhonge rwa IPOA mambĩkĩte ũthuthuria nĩguo gũkũrana gĩtũmi kĩa maabitha ya borithi kũhũthĩra hinya mũkĩrũku. Gũkũ atongoria aya marĩkĩtie kwandĩkithia ndũmĩrĩri ĩgiĩ tharĩkĩra ĩyo makĩmĩgweta ta ya ũnyamũ na ya wagarari wa ihoto cia mũingĩ. This escalating violence against the opposition, we believe, Honorable Chair, the police are being used to intimidate and to target and to harass the opposition so that they are not able to go across the country selling their one-term agenda or whatever manifesto they believe in. Atongoria magwetete OCPD wa Kahuro Cyrus Muturita gũkorwo aratongoririe tharĩkĩra ĩno ĩrĩa maugĩte ti ya mbere kuona makoretwo magĩtharĩkĩrwo mahinda kwa mahinda nĩ maabitha a borithi marĩ na motaro kuma kũrĩ anene ao thirikari-inĩ gũkũ makĩhĩta kũmahingũrĩra thitango marĩ kĩũmbe. And this was reported in the media. It became a matter of public interest. So we have already commenced investigations. Kũringana na atongoria ya mũbango wa thirikari na President William Ruto ũkoretwo arĩ kũhũthĩra maabitha a borithi kũmaguoyohia nĩguo matiganĩrie ũteti wa kũng'ethanĩra na thirikari yake ta ũrĩa makoretwo magĩka ũndũ ũrĩa mehĩtĩte kwaga kũguoyohio. Ĩndĩ makauga megũthiĩ na mbere kũng'ethanĩra na thirikari na kũrĩa mũingĩ ũkamĩgũithia gĩthurano-inĩ. I would also like you to investigate the people who are there. Because one of the police officers is from Kigumo constituency, but he's based at the Central Police Station here in Nairobi. And he is affiliated with a local member of parliament. He's popularly known as Birash. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura wa Gunya.